marigithathi Ngai akiaria horo wa muri augaga niho mundu aitagirira wanake wake wothe niguo na marigithathi maya makoragwo me hamwe na baba wao ni tondu maingi ni magayaga ithe nio matongoragia mucii marigithathi ni mega no riu nake Ngoma ni amenyire horo wa marigithathi akimenya matigakinyanira ni hari hinya wihoruaga na marigithathi na muthenya wa umuthi ndikwenda ucakae ni tondu wa maundu ngwenda unjitikirie ta Elisha njoe kiria ngoya thie na hari itherukiro nigetha turute kigongona maundu mothe magirire amen andu aya hindi ria mangithie macamanie monane kimwiri biologically ri ni kuga riu mwana uria uguciarwo haha oya jeans cia mwena uyu acoka riu akorwo ajuthu ni magurukaga aingira raini ya andu mateaga mbao aingira raini ni ya kuguruka aingira raini ya andu mataigaga aka aingira raini ya andu makoragwo na hasira no magere ngero macokaga kumenya thutha-ini ngero iria magera riu mundu uyu atakurwo nigetha atigithanio na rurero rwa muhirigo uyu mundu uyu no ekore mathina-ini all first fruits belong to God niguo marigithathi mothe ma nyamu nginya ma ndigiri ni make marigithathi ma andu ni make nduramuhe nigetha akari niguo is just a token ya appreciation ukamunengere nigetha agakurathimira icio ingi niguo ni wega ku dedicate mwana wa mbere hari Ngai nigetha Ngai atuike wa gukurathima ogeni mitambo-ini ino itu Simo K official na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire gucokerie ngatho ni undu wa gusubscribe undu ucio ungi nguririkania ati ndina broti ndirakwenderia mwena wa Nanyuki broti ciakwa cia Nanyuki street ciathira kana cia kuma gwa Tayari Lands and Housing cia Nanyuki street ciathira ndina broti ciekuo na ino turamitaga phase 2 no riu phase 2 ni gayanetio na block cigana ona ungicire tu phase 2 block 2 na broti cia phase 2 block 2 cia handu hega muno ndakwirire haria cire kuma Nanyuki town nginya haria mugunda uyu uri ni kindu ndagika 15 to 20 minutes ni handu hega muno na ndakwirire Nanyuki ni city eco expand na njira nene muno uguo mugunda uyu ni kuhuthirio gakorwo wi part of Nanyuki city uguo miaka 5 10 na miaka 10 ti mingi by the way ti mingi ona hanini tondu tariu ni ngitara miaka 10 oro ri irathirire ri twina muthuri we haha na niwe miaka 10 haria ngoraga uguo kiuga miaka 10 ni ndiramenya ti mingi na ati riu ni thaa ici twi haha uguo miaka 10 ni minini muno 10 years from now ni kidogo sana ni kundu ni ugakorwo wina advantage tondu mugunda ucio tari wa gura ngirigana ria 80 miaka 10 mbeca icio ni igakorwo cihurite maita na makiria ma 10 na ndina ma uguo ndiruga niguo ugathie tondu tariu hena bypass irakwo hau irauma Nanyuki tu Isiolo ihakuhe na mugunda ucio wi thutha wa Olpejeta kuma Olpejeta Conservancy nginya mugunda-ini ucio ni kindu kilomita 2 kilometers uguo ni kundu kwina opportunities nyingi muno broti ici tuthinangitie muigana wa 50 by 100 na urenderio ciringi ngirigana ria 80 wagura cash na oho ni wiragwo ati ungikorwo tari na mbica cia kugura cash no gure na installment ciuke ciringi ngiri magana mere ma 10 installment plan ukagira ngiri 50 balance ukariha na meri 6 taiguo uraheo nginya plan njega mata imagine wiroreire video no thutha wa miaka 10 ugakora ku broti ciruma milioni 5 na weragwo wambe urihe ngiri 50 na ndwarihire ni ugaconoka muno murata wakwa ndukanetikire guconoka hura thimu ino tondu ndikwenda ugaconoka 0715999909 kana no nani no hurire thimu na 0724333313 na ndakwira thogora ucio ndakugwetera including title deeds kundu kuu ri kwina thitima kwina mai na kundu kuu nginya no urime by the way mathukuru meku mathukuru ma thirikari ni kundu kwega ona no ukigure uge ni ukugia ka thukuru yaku kuu private wake thukuru kuu ciana cithomagire kuu kana wigia mukawa kana wake Airbnb kana o kiri ongienda waka muciĩ wa guikara kana wake kahaida utina hau uguo ndu mathiage tugathiaga tukarekondagira na hau uguo twina muthuri uyu Pastor Jeff Mwangi na karibu sana riu ri tondu ni njui wi muthuri wa na invest ri uigithia wa migunda ukoragwo hana atia we wari muguri migunda muno ona he hindi brother yakwa ni njira hindi ya gwetire tu migunda ndiuni kana ni njunja kana uhoro wa kindu gigitwo gatiri mundu gwitwo Saimori
Gwiciria nikio kindu kiria kiega muno mundu angihitha mang'otore make ho niguo tondu kando na mitoka iria tuguraga niguo ukugura mutoka no ukinina mwaka mugima nigetha uthie ukaheo insurance ugekwo value ringi ugakora no waguithia wekwo value ugakora wako wale wa milioni 2 riu uratari uhoro wa 1.5 ndakwira wakirigwa atiri 500 mathie ku mathie madepreciate niguo uguo ni kuo githie mwaka wa keri ugithie mwaka wa gatatu muthegethi waku ugakorwo kiororo guo wale wa milioni 2 riu ungithie kwendia milioni 1 niguo na mundu uri uroka no uramuthaitha niguo itondu hindi yo no kuragio kaingi riu ciena hips niguo itondu kora kana ingi itarakinywa maguta muno no tiri haria wa ugia niguo uthiaga uwongereire value ona ungigura umuthi rucio wicirie ni ukwendia no nginya utigirio kindu hau iguru ngethio kinywa thubu nima uguo ucio niguo mweke uria mwega no riu nake mwiroreri muthikiriria no wega nake agakiroraga andu ariega agukiigithia gatiri nao very true ni tondu ni kuri nangi mana kiigithia na magacoka makarira thutha-ini no riu gikundi kiega ta giki gitongoretio ni mundu witwa Simon K niguo riu ni nguona ari wega ona hindi ndaigua gwetwo na hau ore pajeta to ni nyendaga ona nie hindi ria indo cirigikunuka ngakigia na handu ha gwithia kuhorera ma weekend ri riu ona nie ni ngwenda handu na hau no nginya nigetha ngirihagio kahora tunginyitana turi andu atano ri we Kamburi Marcus na uguo tugure mundu ga 50 by 100 tutingithia hau tugatinda weekend imwe tukirekondi riu horo uria riu haria wandehera ri nie hindi imwe tene hindi ndakoretwo thukumite ngakorwo na indo nyingi ri ni nginya ngiri ndathina guku Gatanga ngonio mugunda waku ni wari na mugunda Gatanga tutiri nie ndire mundu wanaga kuigirira no mani ati he hindi ndaigireire kundu kwa momorirwo na guku okay Itawa acio kimau ona ndienda kwaria maundu mau ni tondu ni ukuigirira mwako munene na riu kundu kuu nakuo gutiakiri na raini njega no riu kuma hindi yo ndakihigire nyambaga kurora wega muno nima tondu ni ndahorokeire milioni ciari nyingi ndanjira ma na iyo yari njira imwe ya kunguithia no I thank God niguo tondu ndarahukeire nyumba-ini ya Ngai niguo mundu gwitwo Simon ndire mugeni thiini wa mitambo ino niguo ndagura atiri hindi njire kana ndaririe na andu magikena muno na ndrona andu makiuga njoke nie mwene riu ndikiui makwirire atia andu ni makenete muno na actually ona testimony yo yaku waheanire guku ri ni twikite githomo kuri andu aingi kuringana na uria ndirakihurirwo thimu uguo andu ni makenetio muno ni undu ucio na ningio ndaigua no nginya na ni kwagiriire ukorwo ugiuka haha tondu ni watigire watwira uhoro wa repentance uhoro wa forgiveness ndu makaria mundu wina ngoro nene uguo ri ya guforgive na akahota kumove on kwanza he kiugo waririe gikimakia andu na gikimakia ati we ona mutumia akwa gwikite maundu macio mothe ngoro yaku no nene na ni undu wa undu ucio ri ndiguo no nginya uke haha tondu ndiraiguire wina ciugo na ona topic ite ya repentance ndwirire ukumibangira kana ni umuthu kana ni hindi ingi uke ubundithia andu aya na riu guku ndirakwirire no wahinguriro mirango thengio muno topic ya repentance ni ngumireha muthenya umwe nigetha njuragie mundu atiriri tondu hindi ria we urahoya ugaga ithe witu uri iguru no geka ruriri wambagiriria kuga uturekere mehia maitu o ta uria ithui na ithui turekanagira niguo ungikorwo ndukwahera mundu onete rihia riake ukoragwo niwe wina mahitia niguo no riu kindu kia mbere ri ni mundu uria uhititie one rihia riake nima itagwo na githungu sorrow deep regret niguo yani undu wa kuringana kuu thiini ukona ni ndahitirie niguo ukeria ndekire uguo niki riu hindi yo ngicoka uturie maru wire mundu ndekera ihitia rina urekeri ucio koragwo wiho niguo na nikio njira mwiroreri wakwa muthikiriria wakwa ni wega gukorwo wina ngoro nene ngoro ta ya Jesu hindi ria twina nyimbo citu cia gikurino tondu ni cikire cama muno ri he rwimbo tugaga ati Ngai twaguthaitha utuhe ngoro nyororo ta nyama niguo nigetha ciigo ciaku theru cione ha kuhuruka riu ni gitumi kia hunjagia repentance ni tondu maundu maria ndagereire nigetha njuke gukinya haha ndi ndacoka kuhoya Ngai ni ndonire
nĩ niĩ ndacoragĩrwo nĩ ngoma nĩgetha thirĩrĩkĩre atĩ indo nĩ ciathira nĩ tondũ nĩ ndegete kũhunjia mũciĩ naguo naguo ngoma nĩ amomora tondũ nĩ ndegire kũhunjia rĩu ningĩ arorete kũhutia mwĩrĩ ngĩkĩmenya rĩu haha ogereire kamũraini gaka ndĩgathomaga tondũ he mũthuri wĩtagwo Ayubu na maũndũ macio nĩ marĩtie na wariĩ ngĩkĩmenya reke ndĩthare na ihenya njĩtĩkĩre kwaria kiugo kĩa Ngai rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngoragwo ndĩ full time minister ũrĩa waragia kiugo kĩa Ngai na mũno njaragia theme ĩtagwo kũrekanĩra nĩgetha mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ managerera rĩ rĩu niĩ ndimoyagĩra gũkũ thĩ ngĩhoya repentance kana ngĩbundithia ũhoro wa kũrekanĩra ndoraga mũndũ ũyũ weka ũndũ ũyũ rĩ nĩ hinya ũrĩkũ wamũtongoretie nĩgetha eke ũguo andũ aingĩ atakĩrĩ kwenda mũndũ gwĩtwo Simon tarĩu mũtumia no mũtũre nake mĩaka 19 arabu acoke oro rĩmwe akĩgarũrũke anjĩrĩrie maũndũ mangĩ mena ũrimũ nĩ wagĩrĩirwo wone angĩkorwo mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe nĩ akoretwo arĩ mwega rĩ haha hena kĩndũ kĩaingĩra Simon ndigwĩciria atĩ mũthuri no maikare na mũtumia mĩaka 20 mĩaka 30 acoke atige mũtumia na ciana ciake hĩndĩ ĩrĩa yoreri rĩrĩa ciana iramũbatara athamĩre kamũciĩ ke harĩa gĩtarĩ marigũ onekage agĩcomoka rũcinĩ na ndamenyaga ciana irĩaga kĩ na ti ngome nacio na nĩ akinyĩtie mĩaka 35 nĩ mũndũ ũngĩtara bũrũri nĩ aumĩte ũyuthi-inĩ wanjĩrĩe mũndũ agĩkinyia mĩaka 40 atarĩ agũrũka na atare bũrũri ũcio akĩrĩ mũthamaki 35 years no wĩre mũtongoria ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩu amba wehere na niĩ njikarĩre na nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba tondũ nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 35 na ndũrĩ ngoma ikũgiaga no nĩ ũrona mũthuri biũ nĩ aracomoka gwake na ti mũgũrũki agatiga bamĩrĩ yake akarerage ciene na gwake atiga igĩrĩ na kũrĩa kwa Nyamarigũ kwĩna inyanya ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ mwaga ũrĩkũ ũkuoneka barabara ĩrĩa ĩhetũkĩirwe ngari cikiumaga rĩ na nĩ atiga itũra rĩake wiki na ndaroria akĩũria atĩrĩrĩ gũkũ rĩ nũ wa mbere gũkũ wa kerĩ nũ aya atatũ rĩ maciarĩtwo kũ ona ndarĩ na rũgano rũu akirĩte ũguo ta itinga yorie wetagwo mũthuri Kĩrimũ ũrĩa ũtigaga gwake gũkĩhĩa agathiĩ koria kwene mũndũ ũyũ ti kwenda hau nĩho njaragia andũ ati kwenda mũndũ gwĩtwo Simon rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa ũtungatĩri wa kũhoera andũ kũingata ndaimono na kũmakombora na kũmahoera kũmatigithũkania na mũtũrĩre mũru Ngai nĩ anginyirie itũra rĩho kana level ĩngĩ ya ũgĩ wa kĩroho niĩ ndiroraga ũrĩa mũndũ ehĩtie ta kũrora force ĩrĩa ĩho ĩrĩa ĩrahotithia mũndũ gwĩka maũndũ macio andũ aingĩ matigĩte mĩciĩ nĩ tondũ wa mbara iria cianakorwo ho ũguo tiwe nĩ force hena kĩhumo he kĩhumo na haha kĩhumo nĩho ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩ ta mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũnabii wĩtagwo Elisha athire agĩkora andũ arĩa marũgamagĩrĩra mũciĩ wa kũrĩa Jericho makĩanjia kũmwĩra ũrĩa kwagĩrĩte nĩ kwega no nĩ harĩ gathĩna tũkoragwo nako tondũ maĩ marĩa me gũkũ nĩ maruru na nĩ mahunithagia rĩu mahiũ ma gũkũ matikoragwo me mega mũndũ gwĩtwo Elisha tondũ nĩ nyendaga kũhũthĩra principle yake arorire andũ acio akĩrora akĩona maũhoro marĩa mũrahe nĩ mama ũguo mũtumia nĩ ore mũthuri no ore ona ciana no itigwo ciĩ mathĩna-inĩ ũguo nĩguo Elisha onire no akiuga no mũhurũke oro haha nyambe njoe kanyũngũ njoke ndĩgekĩre mũthaiga gwĩtwo cumbĩ ngoroge ũguo o haha mũrĩ ta nyoniai harĩa itherũkĩro rĩrĩ rĩa maĩ maya nĩguo makiumagara kĩhumo makiumagara ndũĩ no ngĩhagĩkorwo hena ithanjĩ kĩhũra mbica harĩa maĩ maragĩtherũkĩra nĩguo tiga haha rĩu mararurĩrio atĩ mũndũ aratahana kaihũri agĩema ithanjĩ ũguo athiĩte ũguo agĩthiĩ nginya harĩa maĩ maracomokera akiuga rĩu haha nĩ ndoka nĩguo akĩruta igongona rĩake aruta igongona rĩake maandĩko maugaga maĩ macio magĩthera nĩguo na rĩu maũndũ macio mothe makũhunithia magĩthira kinya ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe ma bũrũri ũyũ gũthaha na ng'ombe na mbũri kũhuna rĩ na maĩ maya kũrũra rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ na thĩna ũcio kĩarĩ kĩhumo-inĩ
na kihumo-ini nigetha maundu macio mathondekwo ri to kuhoya hoire Elisha niguo he was a prayerful man no ihoya riki ri ni riri magwo gwika maundu niguo na ni ngwenda mwirore muthikiriria wakwa menye kuma umuthi to kuhoya gwiki to kuhoya gwiki na to kurira gwiki na kugirika ni hari igongona niguo na igongona ni rio riahonokirie mai ma mucie wa Jericho andu aria twikite theology ri kana andu aria tugituiragia uhoro wa Ngai ri itura ria Jericho riari haha na uraihu wa Jericho gucoka guthii itura ringi riria inene etagwo Jerusalemu ciari ta kilomita 35 kana 40 okay uguo no ta kuma Thika guthii Nairobi matura macio matiaraihaniriirie muno niguo uguo ni kuga mai mau ma Jericho ni manyuagwo kundu kuingi ni maharukaga kundu na kundu niguo na matura maya meriri riria Jericho ni ukiria ina history tari thaka to ni ukigwa he mutumia wari ho ari mu maraya Jericho ni ukuigwa no kuo kwari miitu yahuthagira maundu mari kuo na kuo kuri Jerusalem ria itura ria Ngai ona nikio ungithoma uhoro wi thiini wa mandiko waragia uhoro wa Musamaria mwega ri ugaga ati ni kuharuruka harurukite niguo aimete Jerusalemu araharuka nigetha athie Jericho niguo akihurwo ni miitu nie maundu ma kuhurwo ni miitu barabara-ini ma muthuri ucio twaragia nigetha twari uhoro wa Musamaria mwema ri nie ona ti miitu nyonaga nie nyonaga ni kurugamio rugamagio niguo atige guthii itura riri ndakae kurira kuo Ngai agi kurugamia ona nie ndagithukumite muno na ngatongana ngakorwo ngiaria uhoro wa mbeca nyingi no uhoro wa Ngai naguo no wakoretwo ndiweheretie na ni ndakoretwo nyamuritwo mwaka wa 2015 uguo ri ni hagia kindu gia gukurugamia nigetha ugie na kindu gitao returning to reason ukarugamia uguo ukahura hurwo ha orio wathie ku ucio wa Musamaria mwega ahurirwo ni miitu nigetha athondekwo nigetha acoke kwao riu nake mundu gwitwo Elisha athiri akiruta igongona nigetha atherithie itura riu nie na ningiona mundu wagararite agathukia mucie wake Rui ni ndambiririe foundation yetagwo Tabitha Golden Heart Foundation niguo ni ndi ukatumira unji niguo riu foundation iyo ni roraga atumia aria morire gwa thuri ao ni tondu wa kwihia kana ngi tondu wa kuigirirwo niguo riu gitu tutiroraga kana ni kuigirirwo aigirirwo kana ni kwihia wehirie niguo ithuĩ tukaga kihumo kia maundu maya ri ni ki gia ku drive ire guthii uguo okay ona muthuri we kwene uregeire mahinda ma utigite family yaku tutigukwa accuse tuge tu no wathire tutikorwa gitumi niguo no ko wathire wona mutumia waku ati ni aciara ciana muno riu ni ageire giko riu hihi ukiona urire kungi kuria hikia madaraka riu ringi mwambiriirie thi mutari kindu riu ti aria makigemire wega muno aria marakiinirwo ni mundu gwitwo Hero boru we horwa mataro uratuika ati guthambio muno andu mathie cerehe riu ha gukorwo muthuri waku mwambiriirie thi mwithi biu hindi ya mang'otore moka ri riu akambiriria kuona acio agacamania nao hindi ya magithambire uria marerwo ni mundu gwitwo kuruga ati meoge na mehumbire ta matehumbire wega riu ungikorwo gathuri gaka riu ni kambiriria kuona andu wega hindi ya mang'otore moka riu ni gegutiga mutumia riu karumirire andu ariku nake tondu ni kuri Ngai uturaga muoyo uri ukoragwo na bata na kihiko ta iria ririko Ngai ri bata na kihiko reke ngonie Simon uria Ngai ekaga iria ririko ri ni oy mundu ariroga uguo na maitho meri rigithie kwambata nigetha akoya kindu akanyita thaburia nigetha ateng'ure niguo niguo Ngai aroraga kihiko na maitho meri. What do you mean? No na mundu uria uraga gwake agatigwo uyu ungi inyue mwe guku na murorere wanyu wa guku thi mugaga ng'ania ni matiganire no ni ndenda kumakosoa ndukanauge ng'ania ni matigania na ng'ania ni umwe wathire uyu ungi ndoi ni ng'ania watigire ng'ania ni urajigwa tondu uyu ni akoragwo agitara maundu make akona riu nie hau nginyite riu mundu ni ngumutiga ni athinire ni ngumutiga mundu uyu riu nie ni ngeire na ugi wa maundu mangi mundu ni ngumutiga ni ndrona hiki agia thaka ni nyonete mundu wina mbia mundu rume ni ngutiga gathuri gaka niguo riu nie na nie riu ndi gathuri riu ni nyonete muhiki wina mang'otore
riu niwe ngurumirira niguo career wife ni nyonete mundu wiho wi wira wina maundu mega ni ngumutiga riu mundu mwe no ukoragwo na ithabu riu agatiga ucio ungi niguo riu hani ho ndauga nake Ngai ni tondu wa kurora kihiko na njira iyo ta rindo ri riko ta iria ri riko uyu wathie aheagwo mieri 6 ni Ngai akona uru ati angia kuhewe 6 aheagwo miaka 2 angia kunina miaka 2 atonete ogwati onaga miaka 5 okay na ndikiraga hau ni ndikigitumaga mundu wathire na wanagitigo uri ungiri na kihiko ni kiamure ni Ngai ri no nginya Ngai akamuonia uguo wekire ti wega okay na muonagia thutha wa mieri 6 ogo thutha wa mieri 6 mundu ni akoragwo eririte nda gucoka arega thutha wa miaka 2 atire ni gwa gucoka kwagaga akora nake Firauni ni omirie ngoro riu Firauni nake Firauni omia ngoro ndakuhurwo giboko ni Ngai riu Firauni tuwe ndirakiariria muthenya wa umuthi ngamwira ni hunjagia repentance mundu wina ngoro nene ona angikwo mundu ehiria atia ri murekere angiona rihia kai we utari wehia ni maita maigana wana ararira na kugitari marigo na ndwonirwo mundu rume uyu ni maita maigana mundu rume uyu wainukire tene ukioya remote hari ohorerete thinacara wari mucie wari na remote wona cartoon na ni uramenya ngero iria ciothe ugerire muthenya no riu ri tondu nakionwo ri we wi muici uri utari munyiti agera ngero ni kanyoni gako hithe ni riu nake riu to ni aranyitukirie mundu kumba cuhandu riu arugamite arario guta mumathai ena ruhio rwa njora na itimu hindi ria akoragwo na uru muingi muno hindi ria ng'ombe itahitwo niguo ai ihoya riri nario turike atia ithe gitu bore iguru twoere mehia maitu tore ithe na ithe twohera matwihagia riu we ni wanohera we kana urenda kwohera mundu woire karamu gaku kana mundu kana mundu wanyuire njohi yaku wi metha-ini wathie guthuguma ugikora ni inekiririe ucio no urohera aca kana mundu waregire na ngi yaku maturo ma ngoro maria matumaga urori uguo ukona riu ta iguru ria hingana maturo maria wanathie uguo kona ni manwekwo uru ukanyengenyora ruhio rwa njora uguo ukauga ndathie kumukora hau niho riu ndirenda hau uruigethi riu wire Ngai ni ndoka baba tondu ndimuhitirie ni mundu ng'ania nake Ngai akaingiraga guteithiriria ndenda kuga atiriri ni twaririe muno niguo no ni hega ni hathiete wega biu kindu kiria gitumaga andu mehie ni kindu kimakirite thiini wa riamu ya kiroho nikuo maundu madrivagirwo Saimo akorwo muthenya wa muthenya warahukire Ngai ni augire kiria gigiaku gitikuinoka kwongi niguo akorwo ni 10 akorwo ni 100 akorwo ni 1000 kiria gigiaku gitikuinoka kwa mundu ungi niguo gutiereirwo guku maundu magairwo iguru kuria nikuo tudrivagirwo uguo hindi ri ukora mundu ena maundu eka matari mega nginya maguturithia menya hena hinya wiho ni hari kindu kirarwa nawe kinene muno na kindu kiu kirwaga na mundu ucio tondu ni agaruruka eka maundu macio ni kirabatara mundu wina ngoro nene kwa gukorwo muhunjia wanyu ndoyo uguo ndari akwira kwa gukorwo thiini waku gutire gwagia na uhoro ucio no umane ati ni kuri maroho maragia ni kuri hingo ciaragia ni kuri thakame irurira-ini yaragia bloodline niguo wa gukorwo araramenti umuthi ugicakayaga ni tondu katumia gaku kamwe ni karorire na mundu uria tuitwo ungirora atete mugwanja tutigukiuga ugiteta acio no uma ni turenda kwaria tuge atiriri ni hari kindu gikuriaga hena kihumo hena kindu gikuriaga na nikio ndauga atiriri ciugo haha mundu gwitwo Elisha okirire uguo akigwa ri andu aroria itura marauga akimatiga hau akihura ithanjia agithie haria mbere agithie thiini wa itherukiro athie thiini wa itherukiro akiringa agithondeka igongona nigetha athondeke maundu maya gutheria mai gutiabataraga o ihoya riki ni kwabataraga kuoywo kanyungu gucoke kuoywo mai mekirwo ho
gucoke kuoyo muthaiga wina hinya wa guthahura by the way cumbä cumbä no utule miaka ngiri nyingä muno nduthukaga cumbä ona ndiramakire muno bururi wa Kenya wongereirwo tondu urogotagwo na haha Kongoni na haha Malindi ni maĩ ma iria-inĩ ona marongerera cumbĩ nĩkĩ andũ aya matitũnengere hau tũtahagie naguo tũkareha ona ndũgekĩrwo mũnyore-inĩ cumbĩ nĩ ũrĩ igongona nĩ ũthahũraga nĩguo no hau nĩ ndĩkĩruta no ũhoro wa magongona no mũndũ ũgwĩtwo Elisha oire cumbĩ na agĩkoroga akĩambata na harĩa rũgongo akĩruta igongona mũthenya wa ũmũthĩ ngero iria ogeretwo kana maũndũ marĩa ogereire tiga kũmonaga marĩmo roraga igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ ngoma hĩndĩ ya tene roraga maroho marĩa maragia kwanyu roraga kĩhumo kĩa mathĩna ma kwanyu roraga kana kwĩ mũndũ wanyu wanagerera ũhoro-inĩ ta ũcio nĩgetha tũtige o gũcakaya gũtheri tũhane ta Elisha tũthiĩ na harĩa kĩhumo kĩa maũndũ na kĩhumo kĩa maũndũ tũgũthiĩ tũkuĩte nyũngũ tũkuĩte maĩ na tũkuĩte cumbĩ nĩgetha tũrute igongona hena ũndũ tũrauga ĩni mũno no nginya tũrute magongona tondũ maũndũ marĩa tũrona is beyond our reach no tũingĩrie thĩinĩ wa riamu ya kĩroho nĩgetha tũhote kũhũrana na maũndũ macio ngĩthiĩ kwaria ũhoro ũcio wothe ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa ciana ingĩ ciaciarirwo ciĩtagwo marigithathi marigithathi maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩracũthagĩria mũndũ gwĩtwo Simon nĩ mabĩrĩte andũ na mũndũ akambĩrĩria kuoyaga mwana akĩmũhũraga kana akĩmũrumaga na hihi mũndũ ũcio ndaramba gũtuĩria nĩkĩ kĩna thĩna amba ũtige gũcakaya thikĩrĩria ũrĩa athuri a itũũra marauga ta ũrĩa merire mũndũ gwĩtwo Elisha hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa Jericho nja agĩthikĩrĩria athikĩrĩria agĩtuĩka mũndũ mũgĩ akĩmenya ngwamba kũmũtiga haha mũrĩ na kanyũngũ na cumbĩ nyambe thiĩ ngarute magongona na harĩa nĩgetha ndĩmũthererie itũũra niĩ nani mũthenya wa ũmũthĩ ndenda kwaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Hana thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Samueli wa mbere First Samuel no tũthombe tondũ ndĩnayo haha no mangĩtĩkĩra ndĩmatarĩria kĩrĩ o sawa tarĩria ĩni mũndũ gwĩtwo Elikana arĩ na atumia erĩ mũtumia wake wa mbere rĩ nĩ akĩrĩ na ciana na ũyũ ũngĩ nake ningĩ ndarĩ reke ngwĩre reke mũtumia ũcio anyenywo matondũ ndarĩ mwana nake mũtumia ũyũ nĩ mũndũ warĩ mũgĩ mũno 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 tondũ niĩ nyonaga ta Hana athomete theology she was so theologically minded mũndũ ũcio arĩ smart mũno tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona tondũ niĩ itarĩ na ciana na Penny nĩ nacio atĩ mwana wa mbere ũrĩa ũheanagwo agĩrĩirwo nĩ gũcokerio Ngai ta maka Penny na ndoĩ na Hana nĩ amenyaga na ndarĩ mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia nĩ tondũ wa kaũndũ kana ũrĩa worotaga na iromo ũkĩonanagĩrĩria na ũkĩonaga mũtũrĩre wake ta wathire thĩ Ngai nĩ amũĩ na nĩ amwĩciragia wega na he ũndũ oĩ ũtoĩ mũtumia aumire thutha mũthuri wake agĩthiĩ kũrĩa Shilo mathiaga o mwaka rita rĩmwe nĩgetha makahoe Ngai hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire kĩgongona-inĩ ũndũ oĩ atumia a kawaida matoĩ amenyete atĩrĩrĩ mwana mwega ndaheanagĩrwo rĩrĩ aheanagĩrwo kĩgongona-inĩ hallelujah ndaheanagĩrwo rĩrĩ kĩgongona-inĩ ti haha Elisha arakora andũ a itũũra makĩmwĩra itũũra ritũ nĩ rĩega no rĩu rĩ ona rĩ rĩega ũguo rĩ nĩ kũgĩa mathĩna ng'ombe iticiaranaga mahiũ maĩ nĩ marũrũ no to ũhoro ũyũ wa gũcakaya haha hena na harĩa thutha mũndũ gwĩtwo Hana nĩ amenyete na harĩa thutha nĩ hakuĩte maũndũ maingĩ athire kĩgongona-inĩ akĩhoya ciugo ta ici niĩ Ngai niĩ nda yakwa nĩ yahinganire na rĩu niĩ ndirĩ mwana no baba ũngĩtĩkĩra kũhe mwana ũhere haha kĩgongona-inĩ mwana ũyũ niĩ nĩ ngoya na ngũcokerie we mwene Ngai akĩrora mũndũ ũrahoera mwana kĩgongona-inĩ na ũrĩa ũhoyagĩra rĩrĩ akĩona ngũrani nene akĩmũhe mwana
uria tuturaga tuthomaga nginya umuthi uyu kiria Ngai aheanaga na hinya wake ni manja niguo manja githe ndukimiui manja ni mbembe iho iria yonagwo niyo ingicokia kimera ikohwo wega ikaigwo haria kariko-ini nigetha yumage na ndo ni ndamiona ni no tu tungi twa maitika tu tungi tutari na mbegu nene ri riu ni tu turugagwo githeri nigetha turie niguo uguo kiria Ngai aheanaga ni manja nake mundu gwitwo hana aheirwo manja niguo manja yo aheirwo ri niyo nginya umuthi utwaragio horo wayo niguo mwana ucio aheo ri niwe nginya hindi ino ekuhoya agicakaya muthinjiri wari ho gwitwo Elia amucuthiriirie uguo akimwira mutumia o niki we ukunywa njohi riu nigetha waragie nginya riu ndirona no iromo iroya kana niguo mutumia akimwira ndingikonjagite handaguo uguo ni ruo ruria ndina ruo ruria rundehete kigongona-ini ruo ruria ri naguo ona elidendire kurumenya niguo tondu mundu ekigongona-ini ndabatie kumenywo ni andu aria angi we wiiturure mbere ya Ngai hana aturirie maru atari mwana agiukira hau uguo okirire acenjeirio muturire niguo muthikiriria wakwa kiriro kia hana kiari kiingi muno kia maithori muthenya ucio no Ngai akiuga kuma muthenya ucio akorwo hana ni akarira ringi akarira maithori magikeno ni tondu uria Ngai amwikiire ona we muthenya wa umuthi ni uracakaya ni tondu wa maundu maria ugereire hihi no agite mwana ta mundu gwitwana hihi ni ugite ciana ukona muturire wacio ni uthira wa thongomana ni citunyanirwo ni njohi ni citunyanirwo ni ndawa cia kurevia ni itunyanirwo no waganu wa kiriu ni iregire kuhikania ni iregire kuhika ungituria maru kigongona-ini ugithie gukira uguo gukira hotanite maithori maguririte no mathirire kigongona-ini na akorwo ni ugwika maundu maria ndirakwira muthenya wa umuthi guthie na haria kihumo na haria mai matherukagira urute igongona kana uruterwo igongona muturire waku ni ukwagirira na maithori maguririte Ngai ni ekumacenjia na riu uririraga maithori magikeno ni tondu uria Ngai witu agwikiire amen Pendina na ciana ciake gutire mwana uririkanagwo muthenya wa umuthi niguo Pendina ciana ciake ciathia kumutahira mai na maundu maria mangi ciana ciekaga aciari no uyu wa hana acokirio kigongona-ini getha atungatire Ngai niguo ni u thiini wa Samueli wa mbere ukiharuruka uguo uingire thiini wa Samueli wa keri no Samueli wa mbere 2 ugithoma ugukora ati acokirie kirathimo ni ciana ingi cia mahatha haiya athie kugeria uguo mahatha ageria ringi mahatha aheirwo ciana cigana 5 riu icio aheirwo ri imutungatagire we mwene ni wega kudedicate mwana wa mbere hari Ngai nigetha Ngai atuike wa gukurathima aku ni magite guguteithia ni tondu ndui maundu macio muthenya wa umuthi ngwenda guguthomera ibuku ritagwo Luka 2 kamuraini ga 22 Luka 2 kamuraini ga 22 hindi iria Ngai aheana mwana uthie kigongona-ini umucokerie uguo niguo utwarire mutungatiri nigetha mutungatiri akome bloodline ni tondu riu ri mundu gwitwo Juthu ri ekuria imite kwao nake Maria ekuria imite kwao andu aya hindi ria mangithie macamanie monane kimwiri biologically ri ni kuga riu mwana uria uguciarwo haha oya jeans cia mwena uyu acoka riu akorwo Juthu ni magurukaga aingira raini ya andu mateaga mbao aingira raini ni ya kuguruka aingira raini ya andu mataigaga aka aingira raini ya andu makoragwo na hasira no magere ngero macokaga kumenya thutha-ini ngero iria magera riu mundu uyu atakurwo nigetha atigithanio na rurero rwa muhiriga uyu mundu uyu no ekore mathina-ini matahana mundu gitumi kinene gia kudedicate ciana ni kumutigithukania na bloodline ona tiga token karia muneanaga uguo token tondu ngethie riu ningi mbere ya Ngai moko matheri no nginya urute kindu tugithoma thiini wa uhoro ucio he kanyamu karia mundu aneanaga uguo we uturagwo ni indo ciaku ukinengere muthinjiri thii urie tiga gutwara mwana waku rekege kudedicatwo niguo reke onage gukurwo no ndenda gukwira ko wi mugikuyu
ona tene hindi ria Mugikuyu uria utatuikaga ndoi Bibilia ni ari mburi yetagwo ya hako na arutagira mwana wake wothe ya hako akamuhakira niguo neyo yarutagwo ni ithe wa mundu niguo ngikorwo ndu gugitwara gatokeni gaka na niwe mandiko nginya ne marauga ni indo cigana atia wagirwo ni kuneana ukidedicate mwana ai according to 2004 rate ya dollar rate mundu agirwo ni kuheana $40 2004 yeah $40 nikukwandikitwo uguo ndu no ngithomaga ui mabuku motwiria kai tukomaga ngai no anyita uguo icio ni ciringi 4,000 ti mbeca ikire nyingi niguo kwa 2004 riu haria tukinyite ri tuo gwika mathabu niguo umenye ni miaka 19 na maundu no marathie makihaicaga no nginya ukure mwana uria kwagiriire tareke tuthome thiini wa Luka igiri kamaraini ga 22 tukiigue uria riboti irauga haya Luka igiri kamaraini ga 22 na matuko mao ma gutherio thutha wa guciara mahinga o ta uria gwathanirio ni Musa ri makiambata Jerusalemu magakanengere mwathani mathie thiini wa hekalu ya Jerusalemu nigetha mathie magakanengere mwathani gakanega kenge muthikiriria wakwa murata wakwa mwiroreri ni waigwa no nginya gathie gakanengerwo mwathani kana kari uhetwo ni Ngai ukanengere mwathani tondu niwe mwene wona warikia kumunengere ndukumunengere ature nako agukuranirie na token ya kiri urathie kuruta akurathimire mwana waku akuhorere akwirethie no horo tarikia hau we o ta uria kwandikitwo mandiko-ini ma irira cia mwathani atiri o kahe karia gakarigithathwo gagatuo kana gatheru ka mwathani abukinye hau o ta uria kwandikitwo irira-ini cia watho wa mwathani ati o kana karia kahe gakarigithathwo ni gagatuo kana kamure na ni gakarutirwo kindu nigetha gakurwo nigetha gatuike gaguthamakira kana gagutungatira ithe wao kana mucii wao uguo niguo mundu gwitwo hana amenyete ndikio ndirauga haha mundu gwitwo hana ari mbere muno niguo tondu arumirire muthuri wake magithie ciro agithie tu ndararia akinya akingira kigongona-ini akimenya kigongona-ini niho haragirio what is an altar is a place of communication haria migambo yumaga na niho Ngai aragiria andu a Ngai ni haria tukire magira maundu maitu hindi ria tuhinyiririkite na ni kigongona-ini kia Ngai niguo kigongona ni kuga atia kigongona ndi kuga atiriri urute kigongona nigetha ngona ni uranyita he maundu tarona marundurundu na ni wenda kuruta kigo nigetha ukona urutire kigongona maundu mothe maria makugiaga tondu Ngai witu tu wa kuhoya gutheri no wa igongona maidi no nguririkanie thiini wa ibukuretagwo Kiambĩrĩria 15 hindi ria mundu gwitwo Ibrahimu eritwo ni Ngai ni akaingiha na akionio njata cia matu-ini agiikara akiona mutumia egucotha kanaite na nderirwo ati ni tukaingiha riu akianjia gucakaya thiini wa Kiambĩrĩria 15 akiuga atiriri tondu Ngai wanjirie ni ngaingiha na nie ndirona ta ngagaywo ni ngombo ino yakwa gwitwo Eliezeria kuria Dameski tondu ndire mwana ri kai wakinjirire undu utakahinga niguo Ngai amwirire we ukangwire maundu nie ndakuheire tene niguo ikoguo oya kina wehere haha uracakaira haha hararirio ri ni Elisha makiaria na andu a itura riria Jericho ri ehera ho thii ukandutire kigongona hindi ria thiri aruta kigongona erirwo riu thii ugerie hanini hohani agerie uguo ri itha kai uyu oho hindi ukigongona-ini kiu Ngai agigicina ri akigonio hanini uguo thiini wa Kiambĩrĩria Genesis 15 akiarahuka uguo akirutwo maundu ma miaka 400 niguo majiaro inya ciroka akirwo nginya ciana ciaku ni igathie ituike ngombo bururi wa Misiri niguo niki giatumagerwo uguo ni tondu
onaga riu mandire ona kana kamwe uguo nagio he miaka igoka nginya gakona ciana nyingi muno nginya itwaro bururi wa Misiri gatuike ngombo no ndahoire ihoya ria kurenga maundu mau to ni ariga gucika ingi hate na nginya ndire na kamwe muthenya wa umuthi maundu maria mothe Ngai aritie ni egwika ni njui ni ekumeka na ndekumeka ni tondu wa kurira na gucakaya kana kwaria kuramenti ati itura riri turi hana rihunithagia maundu mau megwikwo ni tondu wa kuma hau na kanyungu gekirwo cumbi nake Elisha thiururuke athie na haria kihuma nigetha athie arute igongona aruta igongona nigetha maundu maria marahingikite metikirike. Hallelujah, amen. Simon K ni maundu maria mothe mahanikaga ri ndimonagira haha niguo ndimonagira riamu-ini ya kiroho niguo he kindu kiho kindu kiki gitwa marigithathi maya ngwaragia horo wa muri marigithathi Ngai akiaria horo wa muri augaga niho mundu aitagirira wanake wake wothe niguo na marigithathi maya makoragwo me hamwe na baba wao ni tondu maingi ni magayaga ithe nio matongoragia mucii marigithathi ni mega no riu nake Ngoma ni amenyire horo wa marigithathi akimenya matigakinyanira ni hari hinya wihoruaga na marigithathi na muthenya wa umuthi ndikwenda ucakae ni tondu wa maundu ngwenda unjitikirie ta Elisha njoe kiria ngoya thie na hari itherukiro nigetha turute kigongona maundu mothe magirire. Amen. He irigithathi riho rietagwo Adamu. Adamu ri irigithathi ri niguo ni mahitanirie na Ngai eyonirie njira akiria muti uria atekwendagirwo na ni Ngoma wa muhenirie to ni amenyaga irigithathi riri na maundu maingi muno riigeirwo akiingatwo thiini wa mugunda wa mwago niguo marigithathi maingi ni maingatagwo kwao mucii ni tondu wa mehia mekire no ti kwenda kwao ni kuhenererio ni Ngoma ati ungiria muti uyu ri no uhane take niguo nigetha mahitanie nigetha uingatwo marigithathi ni mahauntagwo ni Ngoma iho imamontaga iriera-ini na niyo yanatuma mahingicane na mage ruicio rwega. Ni hari irigithathi ringi rigwitwo Kaini. Kaini nake ri agithie kuruta kagongona kena urimu ndogo yake ikiaga kwambata ikirora mwena Habili akiruta igongona riega Kaini akiigua uru akiuraga mundu ucio niguo Kaini akirwo ni ukumagara urigithathi wa kundu ateithirie mundu marigithathi maingi ni mari bara na bara ria makoragwo nayo eriamu-ini ya kiroho ni macothereirio muno nigetha mage rucio rwega tondu marigithathi me kindu makuite ndorona na Esau no gweta Esau Esau nake ri ari irigithathi no he njamba yathingatanaga nake uguo niguo iramunyita nginya na guku gatitira magithie gucomoka bururi wa kuria andu mathondekagirwo yanyitire gatitira ni gakuguru mugiani arenda kugiana nigetha atunye mundu uyu rigithathi niguo nake Ngoma akiingira thiini wa Esau akimuonia ni uhutire muno na riu uhutite o we no uheirwo irio cia ndengu oye irio cia iria rimwe ucoka uthie kahinda aikeo irio niguo urigithathi akineana niguo ni hari hinya wiho utumaga marigithathi matome niguo mage rucio rwega na hinya uyu tutigucakaya hani tondu wa maundu maria mahanikite ni tukwoya igongona tuharuruke twambate uguo hari itherukiro ta mundu gwitwo Elisha nigetha tutheria anga na maundu magirire. Amen. Mundu wa Ngai enda kwaria njuge atiriri thiini wa ibuku ritagwo Numbers Ndari ithatu kamuraini ga 11 ndenda kwaria ciugo cia Ngai muthenya wa umuthi nigetha amenyithie mwiroreri muthikiriria wakwa ati mwana ucio wa mbere ti wake no wa Ngai na nyambe kamuiro uhumburie 3:11 Numbers ngwire nie hindira ndari munini tondereirwo thiini wa kanitha wa Catholic ni mutumia ucio gwitwo Maitu Mumbi Ngai amurathime muno ari umwe ni mwega. Amen. Ni andorie thiini wa nyumba ya Ngai ni ndonaga hindi iria mbembe ciakura iria ya mbere ithecetwo ni nyoni niguo cioyagwo cigekirwo thiini wa kondo akang'oa guo nginya haria kigongona-ini muro wa mbere agatwara kanitha-ini niguo all first fruits belong to God niguo marigithathi mothe ma nyamu nginya ma ndigiri ni make marigithathi ma andu ni make nduramuhe nigetha akari niguo
is just a token ya appreciation ukamunengere nigetha agakurathimira icio ingi niguo itikareo ni ndutu itikareo ni memenyi itikaunwo ni nugu cigikagira njohero igithiaga tari cio irarimite Ngai akagitira ndugutinda ukihanda scarecrow niguo ni tondu Ngai ni aragitira marigithathi ma first fruit ya kiria giothe uciarithitie thiini wa mugunda ta twaraga thiini wa nyumba ya Ngai tareke tuigue aya this is Dari numbers ithatu kwambiriria 11 tamere namba cia maguru-ini ni 164 nigetha mamenye ureirwo garu githomo-ini giki gitu namba cia maguru-ini ni 164 nige Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ ũcio nĩ Jehova ũraria rĩu ti Jeff Mbũgua atĩrĩrĩ niĩ thurĩte Alawii thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ithenya rĩa marigithathi mothe namo nĩmo ciana iria ciambaga kuma nda cia manyina mao cio thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli okay thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli Alawii rĩ nĩo magũtuĩka akwa kĩũmbe yes abocokera hau hambere ringi ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ ũcio nĩ Jehova ũraria ti Jeff Mbũgua atĩrĩrĩ niĩ thurĩte Alawii thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ithenya rĩa marigithathi mothe namo nĩmo ciana iria ciambaga kuma nda cia manyina macio thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli Alawii rĩ nĩo megũtuĩka akwa kĩũmbe nĩ gũkorwo marigithathi mothe nĩ makwa nĩ ũndũ rĩ mũthenya ũrĩa ndahurire abotige nĩ gũkorwo marigithathi mothe nĩ maũ nĩ makwa nĩ ma Ngai ũgũcoka ũgiane nake nĩkĩ ndũngĩgiana ndarametia nĩgetha mathiĩ makamũthũkũmagĩre makĩmũinũkagĩria ona ndarĩ na wĩra aramatũma nĩgetha mathiĩ nĩguo no nĩ arenda u appreciate nĩ make ũthiĩ na token ũthiĩ ũkũre nĩgetha ũnengerwo igongona rĩu evangelist thĩinĩ wa mũrutĩre wa magongona rĩ nĩ rĩtarĩirio wega nĩguo na nĩ ndĩũka kũgũtarĩria ũrĩa rĩthiaga ũgoka na mwana waku mũnyitĩte na guoko kũrĩo ũkanengere mũthĩnjĩri Ngai na guoko gũkũ kũngĩ rĩu ningĩ ũkaneana token mũndũ wa Ngai akaria maũndũ akarongoria akaheana life span yaku yothe ĩthiũrũrũkĩirio nĩ wega wa Ngai agagũkũmĩra mbara ciothe maroho marĩa mawindanaga na andũ a Ngai agakwehereria ndirũ cia bloodline na kĩgongona kĩa mũndũ watuĩtwo tawe agagũtherithia ũgakorwo wĩ Simon K ũrangĩrĩtwo nĩ wega wa Ngai amen agagũcokeria ũguo ndekũinũka na mwana ũcio no we gũtigĩra nĩguo ndũthomere ibuku rĩngĩ rĩgwĩtwo Thama 34 kamũraini ka 20 Thama ĩni kutoka Thama 34 kamũraini ka 20 nĩgetha ũigue atĩrĩrĩ Thama 34 kamũraini ka 20 nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ kando na mũndũ rĩ ona mahiũ rĩ angĩkorwo ndũkũnengera na ihiũ rĩu ng'ombe ciaku na mbũri ndũkũmĩrutĩra kĩndũ rĩ weragwo o we mwene ũmiune ngingo kĩndũ kĩngiunwo ngingo gĩtingĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ tareke tũigue nĩ Thama ĩni Thama nĩyo Exodus yes nĩtiguo Exodus 34 kamũraini ka 20 kamũraini ka 20 narĩo irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri nĩ gũkũra ũrĩrĩ kũraga na gatũrũme rĩu haha ũkũruta gatũrũme handũ ha ndigiri na ũngĩaga kũrĩkũra rĩ nĩ ũkariuna ngingo onao ariũ aku othe amarigithathi nĩ gũkũra ũkamakũraga na rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkoneka okĩte mbere yakwa arĩ moko matheri ũyũ waga kũmũkũra nake nĩ ngingo kuna waga kũmũkũra nĩ ngingo kuna ũguo ndangĩgũteithia na waha hangĩ waigua erwo atĩ na hatikanagie mũndũ ũgũka gũkũra mwana moko matheri ũguo rĩrĩa wagĩte kũhũra mwana waku wa irigithathi nĩunĩte ngingo yaku ndagagũteithia hĩndĩ ĩrĩa ũrona mwana waku akĩnyua bangi hĩndĩ ĩrĩa ũkuona agũranire rĩu nginya ũgeragia kũmũnyitĩrĩra nĩgetha atũrie gatumia gake maũndũ maya mothe we nĩwe wekire
nä tondå he makinya å tagerire ndå arutire mwana waku kä gongona å må thä wahota gå cakaya uge ng'ania wakwa no njohi anyuaga weri nä atä a wä kite Ayubu nä agå kä rä te thä inä wa ibuku rä Ayubu ä mwe agä aga na kå rutä ra ciana ciake magongona o hä ndä maumagara iruga-inä na mathiä kå rä a kå ngä weri mwana waku arutä ire igongona rä rä kå ndũkanjä re atä we ndå rä må honoki ndå rabatara kå rutä ra mwana waku igongona tondå wä må honoki we nä we wagä rä irwo kana må ndå anyua njohi araraga må taro nena bamä rä rä å yå nä we åkoragwo na kä rathimo gä a gwake ciana ciaku igä thiä thukuru cietage hau hoyai nao maumagare mathiä magoka miditamu niguo we marutere ucoke uke kuri nie må thä njä ri å rä a må nene aku mahoyagire rutaga igongona ta må ndå gwätwo Ayubu tiga gå cakayaga nä maå ndå marä a mana gå kora no rä u tondå ndå ä rä nä kä o niä ndungata ya Ngai Jeff Mbogwa heanaga namba ya thimå kana nä o wonaga ä gä thiä harä a mbere å ngä korwo nä å gereire maå ndå ta macio nä ngå teithagia å rä a å ngiå mainä ndirå cia må tå rä re na njira ä kä gongona niä hau hakimakia Pastor Jeff atä waga gå kå ra mwana waku wa irigithari wamuna ngingo ndagagå teithia kuna ngingo nä kuga må ndå å cio ndagagå teithia nä gä thayo andå ciana icio nä cio cigiaga aciari må no må tå rä re å cio kä rä ho ndakenda ngå tware oro rä u ngå he å horo wa ibuku rä tagwo kä ambä rä ria 29 nä ngwenda tå thome ti kä ambä rä ria 29 nä kä ambä rä ria 49 niguo nä må rainä wa ithatå nä kä ambä rä ria 49 må rainä wa ithatå ndärenda kwaria ũhoro wa hinya mũraini wa ithatũ ũhoro wa hinya wĩho ũkoragwo rĩrĩa-inĩ ũguo nĩ tondũ wa marigithathi maya matiganakorwo na rũciũ rwega ũrĩa magagaga nĩguo ũrĩa niĩ itaroraga maũndũ na haha Elisha araerwo atĩ maĩ nĩ mathũku ũrĩa Elisha augire ngũthiĩ na harĩa mbere rĩu niĩ ndikorora ũhoro wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rubeni tondũ Rubeni ti kwenda gwake ahinyĩrĩirio nĩ ndaimono ĩrĩa ĩhũranaga na marigithathi nĩgetha athiĩ akagere ngero ĩrĩa agerire tareke tũigue irigithathi rĩa Jakubu rĩacemania na maũndũ mahana atĩa atĩrĩrĩ Rubeni we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa gukira ni ukirite aria angi na unene na hinya wa gwathana no riri wagagite o ta mai na tondu ucio ndugakira aria angi niki ni undu ni wahaicire uriri wa thogu ibeni ari mwaganu we atiriri kinya kana ukiugwatia thahu he nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa Simeoni na Lawi nĩ ahinya ũmwe kinya hau nĩguo mũndũ wa Ngai mũndũ gwĩtwo Rubeni arĩ mũkũrũ kwa mũndũ gwĩtwo Jakubu nĩguo na nĩwe wakuĩte hinya wake wothe wa ũrigithathi na irathimo ciothe no hĩndĩ ya kũgaya magai mũthuri ũcio nĩ aririe akiuga atĩrĩrĩ we ona ũkoretwo nĩwe mũkũrũ nĩguo nĩ wahĩtirie no woire thuria yakwa mũtumia wakwa nĩguo ũkĩhamba ũrĩrĩ nake nĩguo ũgĩthiĩ ũkĩringa ciama iria ningaga niĩ ndĩ thoguo tondũ aringaga ciama gwĩthondeka ciana na kĩgithĩ to ciama nĩguo no nginya tũgakĩaragia na ũgĩ ũrona ciana itigĩkomete nĩguo rĩu rĩ caimokei rĩ nĩguo mũndũ ũyũ wahamba ũrĩrĩ wa ithe na neka maũndũ maya rĩ ũhoro ũcio nĩ wa kawaida twarie ma ti wa kawaida ĩyo ti ngoma nĩ ngoma njũru rĩu ũrona Rubeni tarĩ we mwene kana nĩ hinya wa kũhũrana na marigithathi ahũranagwo nake nĩgetha ndakanatuĩke nĩguo kĩrĩa Ngai endete marigithathi mothe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũrwo ona maga gũkũrwo matigagũteithia nĩguo ciana nĩ irathoma kuma primary nĩguo igathiĩ secondary igathiĩ college nĩguo na agacoka agakorwo arĩ o nyũmba na ndaragũteithia nĩguo ambĩrĩrie kũnyua ndawa aikaraga ta mũndũ wĩrigĩtwo nĩguo akorwo kũmũkũra rĩ wĩharĩrie gwetha mbia nĩguo cia rihabu na ona gwathiĩ rihabu no kũrenda igongona tondũ maũndũ marĩa arathiĩra ti maya tuonaga na maitho nĩ maya me gũkũ he maũndũ maragia kwanyu nĩguo na nĩ makumĩte thutha nĩguo he maũndũ maririo tene
makumenereria marigithathi na Ngai witũ nĩ arĩkĩtie kũrekia andũ kwena revival itararĩ kuo tene ya andũ mena hinya wa kũmenya maũndũ macio wakorora mũtungatĩri wanyu hinda kwĩraga maũndũ ta mau ona ũngĩthiĩ kũmwĩra gũkũrĩre mwana no one ta wĩna ngoma tondũ ona maũndũ mau ndamũĩ onake we mwene arabatara gũkũrwo ndarĩ akũrwo aragerera mathĩna nĩkĩo wonaga andũ nĩ ahonoku na mena mathĩna ma cancer nĩ ahonoku maranaci macukari na pressure na maũndũ mangĩ andũ nĩ ahonoku na ciana ciao ciothe ciatuĩkire rĩu itikagũrana andũ nĩ ahonoku na nĩ ũrakorera macamanĩtie na mathĩna na ndirũ cia mĩthemba nĩ tondũ thĩinĩ wao nĩ gũcakaya maracakaya ta andũ arĩa makorirwo nĩ Elisha harĩa Jericho nja arĩa marĩ ene itũra makiuga itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega mũno no nĩ harĩ gathĩna ka maĩ ma kũhunithia nake Elisha akĩmarora ũguo akĩona mũrenda hoe no hoe no ihoya rĩa kawaida rĩ nĩ gũcokia demons to the sender nake sender no amũhe kĩbarũa gĩa gũgacitũma rũciũ andũ a Ngai citumagwo to the sender ndũthiĩ kamũtitũ-inĩ karĩa kaumaga maroho macio ũkarĩrĩ mbũre no viriti na mwaki wa roho wa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai na nyũngũ ihũrĩte cumbĩ na igongona rĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia rĩu warĩ mbũra maũndũ macio rĩu mathĩna mau nĩ mathira kaimana tondũ Jericho nginya ũmũthĩ ũyũ gũtuĩkaga maĩ macio mathereraga me mega tondũ nĩ marĩkirie kũhonio kuma harĩa itherũkĩro athirĩrĩ hau hakĩrĩ na revelation igũrũ mũno nĩ mũno ona itakĩarĩtie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Loti ona itakĩarĩtie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Nuhu othe marĩ marigithathi nĩwona mũndũ gwĩtwo Loti thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19 kamũra-inĩ ga 35 Loti rĩ ndegũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ akĩnyuire njohi agĩkoma nĩguo mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa Genesis 19 kamũra-inĩ ga 35 kauga ũrĩa mũkũrũ athire akĩbanga hĩndĩ ĩyo baba wawe mũrĩu ũrĩa magũkoma nawe agĩthiĩ magĩkomia hau igũrũ akĩgĩa mwana mũthenya ũyũ ũngĩ mũkũrũ akĩingĩria ngoma harĩ ũngĩ mũnini akĩmwĩra onawe thiĩ wĩke o gĩko ta kĩrĩa ndĩrekire makĩgĩa ciana magĩa ciana Ngai akĩrakara tondũ ihĩtia rĩu rĩtagwo incest onawe wĩkĩte ũguo nĩ ũrabatara gũkũrwo no ũcerithio by the way mũndũ wĩkĩte ũguo gũthiaga ũcio agiu nĩ gũkenjwo turu kwanza njuĩrĩ icio rĩu nĩitirĩre mũno gũkoma na mwana waku ndarĩria nĩ igongona iritũ mũno incest angĩkorwo nĩ ũkomete na mũndũ wanyu kana rĩu kũu nĩ gũtherithio kũnene mangĩ tũtingĩhota kwarĩria haha nĩguo nikio heanaga na mbeno nĩtũkwenda tũkona topic iyo nĩngũkana topic ya magongona mau rĩu mũndũ gwĩtwo Loti rĩ ciana ciake ciaruta wĩra ũcio mũru rĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 19 kamũra-inĩ ga 35 thiĩ wĩthomere ciarumirwo nginya kũrĩa mathire gũsetro ũcio mũkũrũ athire agĩikara itũra rĩetagwo Moabi rĩkĩrumwo nĩkĩo Elimeleki arathiĩ kuo nginya agakuĩra kuo na ciana ciake bũrũri mũrume nĩguo nĩ tondũ wathio nĩ mũndũ mũrume ũyũ ũngĩ nake nĩwe waciarire ciana cia Amorites arĩa matũraga magiaga Isiraeli na mbara tondũ nao kũrĩa mathire gũcetrwo marĩ arume rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kwaga gũkorwo kũrĩ ũrĩa ũronawe he kaũndũ karumĩtwo bũrũri ũcio kerĩkaine na maũndũ marĩa wanagerera nĩ ũkũbatara ũkũrĩrwo nĩ Ngai na ũkũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa yũhĩgĩrĩire maũndũ macio ona itakĩarĩtie ũhoro wa Nuhu he anake ake wĩho wamuonire Enoi na he ũngĩ waiguire na akĩmũhumbĩra ũyũ warĩ mũkũrũ ũyũ wamuonejaga na rĩu tondũ wa mũndũ ũyũ rĩ Ngai augire rĩu ũhoro nginya ũgũkinyĩra mwanake ũrĩa ũgaciarwo nĩ mũndũ ũrĩkũ itũra irume nĩ ũranjigua nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa ciana nĩ kũrabatara kĩgongona gĩkarutagwo ona rĩrĩa ciana ciaku irathiĩ thukuru ũkahoyaga hamwe nacio ona rĩrĩa ciana iraumagara rũcinĩ ũkahoyaga o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Job ahoyaga nĩ tondũ wa ciana ciake na akarutaga kĩgongona ndũrĩ warutĩra ciana ciaku igongona rĩu tondũ nĩ ikĩgimarire rĩ tũgwĩka atĩa na ndirũ nĩguo cingĩhire nĩ manyuire njohi mambĩrĩirie mĩciĩ ndĩrarũgama o nawe wambĩrĩirie gwaka manyũmba magĩkinyaga gatagatĩ
nĩ harĩ hinya ũhũranaga nawe maũndũ marĩa ũgeragĩra ti ma kawaida riamu-inĩ ya kĩroho nĩ tũkũbatara twĩke magongona na tũkũhoere nĩgetha tũtherithie maũndũ macio mothe na niĩ ndĩ na ciugo ingĩ nĩguo we ndiĩ ndakuongerera by the way tondũ tarĩu ciugo cio waria nĩ ndarikĩra mũno thĩinĩ wacio na ndageria kũririti maũndũ maingĩ mũno ngũgeragia kũrora mavastborn maigana ona njũĩ ndona na ngwĩciria nĩ ngũmakinyĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ona tiga reke nyongerere kĩngĩ ona ngwendaga kũrũgamĩra hau he mavastborn mangĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũcaimo metagwo pioneer kwanyu mũciĩ-rĩ he mũndũ ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩngĩ nĩwe wamũrerire kana nĩwe wa mbere gũthoma gakinya university na agakorwo na maũndũ manene no mũndũ ũcio nĩ atomira na ndarĩ kũndũ athiaga na maũndũ make nĩ mathũkire kwa gũkorwo kwanyu nĩwe wa mbere kũgũra ngari ũkĩmĩkinyithia kwanyu ũguo na gũtiarĩ mũndũ ũngĩ mũthĩ ũyũ-rĩ ona harĩa ũranyuĩra maĩ mũndũ no uge wambe wehere nĩgetha anyue maĩ nĩ tondũ nĩ wahũranirwo nawe ndũtũragia maũndũ macio pioneer firstborns kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgĩkũraga tondũ ti gĩaku nĩ Ngai wakũheire ũkarutaga token ya kĩndũ kĩrĩa ũhetwo ũkarutaga igongona rĩa kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo ũngĩaga gwĩka ũguo-rĩ nĩkĩo ũrona nyũmba ciambatire ciakinya ngoroba ya gatatũ na itirarĩka mũndũ agatiga agathiĩ akambĩrĩria project ĩngĩ na ndĩrarĩka mũndũ agathiĩ akambĩrĩria ũndũ mũna na ndũrarĩka pioneer firstborns kĩa mbere nĩwe wekire maũndũ macio wekire-rĩ nĩ wamarutĩire igongona ũndũ ũcio wekire wa mbere kwanyu ũrutĩre igongona nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wonire ngari yaingĩra kwanyu akĩhenũka ũguo kĩigua arĩa mahenũkirwo ũguo nĩ agĩta nĩ andũ matarĩ ega maũndũ marĩa maririe magongona-inĩ mao he mũndũ wacemanirie nake kwanyu ũinũkĩte ũkĩmũhe 1,000 kana 200 amanyitire ũguo arũgamĩire gĩtui-inĩ kũrĩa kũngĩ agĩthiĩ akĩmatwara makĩrongorerio maũndũ moru rĩu-rĩ agĩkũhuha tondũ arogi matũraga kuona marĩ okuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nĩ ũkũbatara ũkorwo wĩ mũrigicĩrie ũndũ ũtangĩhũranwo nawe nĩ maũndũ macio mothe ngerĩria mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũmũchallenge ũndũ ũmwe nĩ arĩ ndereba wake ũrĩa ũkuaga bamĩrĩ nĩ arĩ ndagĩtarĩ wa bamĩrĩ ũhũragĩrwo kana gatutua nĩ mũrĩ wakiri ũrĩa mwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa macira mũndũ atahwo ngari kana gwakĩgĩa mbara cia mĩgũnda no rĩrĩ mũthĩnjĩri waku nũ ũrĩa ũkũrutagĩra magongona nĩguo tiga kũnjĩra pastor wanyu tondũ wa gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa wanamũhũrĩra thimũ wĩna ũndũ thimũ yaingĩrire kwĩ admin ona kũmuona ndũngĩmuona no ũnine mĩeri 6 nĩguo andũ a Ngai nĩ ũbatiĩ ũkorwo na mũndũ ũngĩhũrĩra ũtukũ nĩgetha mũkaragia maũndũ nĩgetha agatuĩka mũthĩnjĩri waku ũrĩa ũngĩkũrutagĩra magongona mama thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo atirĩrĩri bũrũri 17 nĩrĩo rĩtagwo Judges kamũra-inĩ ka 7 riugaga nĩ harĩ mwanake wetagwo Mika ahurũkĩte ũguo hake ũguo akĩona mũndũ ũraharũrũka atarĩ kũrĩa arathiĩ akĩmũrora ũguo akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũrawi nĩ mũthĩnjĩri akĩmwĩra no wĩtĩkĩre tũthiĩ nawe gwakwa ũtuĩke mũthĩnjĩri wakwa ngũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kwĩhumba na gwa gũikara nake agĩtĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa mũrutĩire magongona aikarire mĩaka mĩingĩ kũu nake Mika agĩtherema na indo na mũtũrĩre wake ũkĩagĩrĩra we ũthũkĩirwo nĩ mũtũrĩre tondũ ndũrĩ mũthĩnjĩri no mapasta na atungatĩri nĩ ũrĩ nĩ hekwenda mũndũ ũrĩa gũthĩnjagĩrĩra magongona mama we mahe namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ wa kwaranĩria 0725 833 770 0725 833 770 na nĩ ngũhoya nĩ kwagĩrĩire ndaigua hoere andũ tondũ wa maũndũ marĩa magereire nĩguo ngĩhoya nĩ ndĩ foundation yetagwo Tabitha Golden Heart Foundation nĩguo ĩndiraga na atumia arĩa morire mĩciĩ tondũ wa mathĩna nĩguo na ciana iria ciatuĩkire vulnerable tondũ wa gũkorwo itarĩ na aciari erĩ athuri arĩa maumire mĩciĩ magĩthiĩ nĩ tondũ wa mwago na rĩu tũtindĩra tũkĩmoria morire nĩkĩ bata nĩ tũthondeke maũndũ nĩgetha magĩrĩre nĩguo na Ngai nĩ amĩrathimĩte mũno foundation ĩyo mũno na rĩu ningĩ ona andũ arĩa marenda mahoya nĩ njamanagia nao each and every Tuesday harĩa Thika Road ũguo mũndũ angĩoya namba ĩyo ya thimũ nĩ egũgĩũka nĩgetha tũhoe tũhoe ndagĩka ĩno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ ho
Baba thini wa ritwa ria Jesu toria turaka muoyo ndanyiha ndi mbere yaku ni ndungata yaku mwathani mwega andu yaku ni ndamarehe mbere yaku mbere ya kigongona giaku githeru ni tondu Ngai witu niwe wanjitire hindira waugire no gutuma ngigia na rita ria kwarahuka ta mundu gwitwo Isaia na hindira ndakinyire hari we Ngai ukinjina kanua na ikara o ta uria wekire ndungata yaku kuma hindi o ngiambiriria kwaragia urathi na maundu maria mangiteithia andu Jehova Ngai ni urehete andu aingi muno thiini wa utungata uyu Baba ni tuhoete na mwathani ni makuritwo maundu-ini muthenya wa umuthi Jehova Ngai ni ndarekereria hinya uria wohoraga andu maundu-ini maria maturaga mohetwo nio Ngai wakwa muthenya wa umuthi ni ndacina kamutitu karia kehithite maroho maria mahithukiire andu aku Ngai witu makaga muturire mugima Baba ni ndaguthaitha toria turaga muoyo andu aku reke mage kuhingiririo hindi ingi ni maundu reke Ngai witu mahingure reke mohoro nigetha makatungatire we Baba ni kuri hindi ndigiri yohetwo na thiini wa ibuku rigwitwo Mathayo 21 Jesu akiuga ni ohorwo nigetha thie igatungatire Jesu Ngai wakwa na mwathani wakwa ni ndohorithia andu aria othe maragukaira muhuro wa riua mena mathina magicakaya angi makinyite muico wa maundu ndenda kumamenyithia ni kuri Ngai ni kuri Jesu na ni kuri haria ukinyite muico niho kiambiriria kia Ngai ni tondu mandiko thiini wa Koheretho 9 kamuraini kainya karauga atiriri kindu giothe kina mihumu ni kigoce Ngai ni tondu mundu wi muoyo ni ari na rucio rwega na ni ari na kirigiriro ni ndathiriria andu a rucio rwega ona aria makinyite muico ni tondu wa hinya wa Ngai angirogia na rita ria kumarathima aria meguku gukuhi monekere aria mekuraihu mathiete kumagana nigetha magethe kindu Ngai kiria waugire ni kia undu kanareke kiinuke kuongi marathime njira-ini ciao ciothe umarathime uciari-ini naguo roho wa Ngai akorwo ari iguru ria andu ake nigetha ahurane na maroho maya manathamaka ihinda-ini na nduma maroho maya manginyanirio mampate ni maya maguturumirira mothe thiini wa ritwa ria Jesu ni ndatua rurira ru na hinya wa Ngai uria uturaga muoyo tindai muriega na mugie na thayu na Ngai to murathime njira-ini cianyu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia amen amen thank you so much ke murathime na mwende na mwike wega muri agathikiriria Leto riakwa ni Samuel Kimani Wanganga na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources ta mafuku na ndutithanagia wira na publishers megato na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals seasoned teachers ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thiini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so noni subject ciothe ungienda kwaraniria nanie namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660 nĩ wega mũno na mwathani amũrathime